yaku nigetha ona tariu ingikuhoya sadaka no kurathimwo akiriwe waheita kiri kirathimo ni giaku riu ni nguheona ni kuhoya ndahoya ngai endega kiria we uthigineire no kanogera nayo njamba eno ingikigira indo cia nduru ciake cia mugunda igongona ria njamba uri gikenia u gikenia ngai tondu arutana ngai aroraga ngoro arutana ngoro yendete ni kuri magongona mangiona Jesu igire mange matimago uguo ni shoti gutire igongona riguaga tukiria atiriri andu aria ngai yendete ri ni amaheaga nginya gia kuria kawe ngai aguthuirie atia akuime gia kuria ati no nginya uruterwo igongona na ti uru kuruterwo igongona no mundu atakirutagirwo igongona ni mundu onire mitambo ati mundu wothe nyingi mundu uyu ri niguo ndigagwo ri mundu uyu hatire connection mwinayo nake nduiguithanitie na kigongona kiu giake aratumikira it is true no na ndereti uria athie wega riu ni ona tigutinda ngicario ndungi tandu mateithike niguo na Bishop Totiewaine Harrison mutumia ucio na kiuga na wira uria araruta wa mukawa Nairobi ri ni atiganane naguo arutaga wira wa mukawa na ni watukanite na kwandika rithiti cia runjini kuria kwa muthe witu kaba kwira andu ma Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno makiria na maritwa makwa nditagwo Simon K kunyite ogeni platform iri no itu Simon K official na ngwiraga ukeigwa wi haria hagirire thank you muno we witikirite gu subscribe na we uta subscribe ite aikoro ni hindi urerorera video citu rita ria mbere ngwiraga utanamba kwirorera make sure no subscribe no kahinya notification bell niguo to upload content yo yothe ugakoragwo we notified undu ucio ngiguririkania ati broti iria ndirakwendagiria ciana nyuki cirio hostri cirathira na broti ici ndiraciendia courtesy of Tayari Lands and Housing ndirio na broti ciana nyuki neno ndakurire na nyuki phase 2 block 2 na stitigarite nyingi kwa ihinda riri na ndirakurire kwina site visit tariki 24 andu aria mwakigurite broti ciana nyuki muhure namba ya ofisi 0715999909 niguo gikorwo hihi ni urenda ugathie kuona mugunda ucio tariki 24 mweri uyu wetandatũ kwina site visit na ngiugia atiriri broti icio citithirite uguo gikorwo no urenda kubuka no thie na mbere kubuka na ukigwatire gabroti gaku ici ndirakwenderegeria ciringi 180 na ni broti cia 50 by 100 180 for cash buyers installment cio ka 210 na ukaigira deposit ya 50 balance ukareha na meri 6 na ndirakwiri na including title deed kundu kunu kundu kurakura na njira nene muno na gutiri kindu gutari amendete ciothe iria cibataranagia wigithini wa migunda kana wonjeri-ini wa migunda ciekuo mathukuru mai thitima security kila kitu iko sawa hura namba iyo ndakuhe kanona ni no uhurire thimu na 0724333313 tuhurire thimu na tukuhe directions ciothe. Today I have a woman of God wajerera na nitukoretwo tukihujia nake na ngwiciria hujitie nake ihunjio igiri na kuringana na uria ndirona andu makimwitia ri ni ndirona ni kwagirire tukorwo tugithi na mbere kumuthikiriria tondu ni akoretwo akihujia ihunjio iria hujitie of last month they were very powerful na ngakihururwo thimu ni andu ngathoma comments cia nyungo no uria muramwitia na njira nene na ni none other than Pastor Joy ni akuyugira riu ringi from CFF. I'm telling you Pastor Joy. Yes. Riu kuri atiriri tondu twamenyanire tene ri riu yothe urariku na no no andu maragigwitie riu thaa ici no inaguo tungata ni mweri Simon niguo na riu ningio kiarama muno tuoka guku ngoretwo utungata-ini niguo ngitungata andu a Ngai na ni monete Ngai na ni marathimirwo guku nikio ndacoka niguo na riu na ni kwagea na riri ungi riu ningi niguo twari githaka-ini riu ningi twi studio na riri wa Ngai hindi wenge twari andu a Ngai Simon arathi wega niguo tondu twina ni Ngai kundu guku ni guthaka muno na kwina wega wa Ngai amen ni ndakena ni gucoka niguo ngagikumia Ngai wa uhonokanio wakwa ni gwitikirika ringi kuri andu aya na twahoya Ngai atututhire muno umuthi mateithike makiria amen andu ni manjirite ni monete Ngai na njira nene muno na makanjira no menderere niguo ati gukwanda ndukirwo makiria kiu nikio gikuyu kiega kwaramirwo na kwa understand makiria uhoro wa magongona na murutire wa magongona na mundu ni aranagi magongona through experience
na akamenya kigongona ri niki na kirutagwo atia riu undu ucio niguo ndarehe tumonie makiria uria magongona marutagwo na tithwe tukumonia ni kirikaniro na aria marutire na makigacira yes tondu ni makoretwo makirutwo na njira itari njega ni mararutwo na njira itari njega na ikaimiriria andu angiona ni makuite nimo ni magongona kwa kurutwo uru yes wow thank you so much riu ri ni ndakena muno ni ndu wa topic ino woka nayo uhoro wigie magongona tondu tukoretwo tumirariirie na kwaria ma especially andu aito online tonio twendaga kwariria andu aria matari guku ni mahingicitwo muno na njira yigie magongona no nyende tumenye magongona niki kana process yamo maundu macio mothe tondu nicio ngenia kohete ugi ucio ri riu tutaririe wega tutaukwo wega amen riu reke tuhoe tuingirire topic-ini itu na Ngai ni guturathima muno mwathani ni twagutia muno ni kanyaga ka watuhe kangi twagoca ritwa riaku itheru na twiga gutire ritwa ringi ribati kunene atiga riaku ritwa riaku ni itheru mwathani we werire Musa ritikana gwetwo na itheru to ni riri hinya Ngai tugithi kwari uhoro wa magongona turehoka ni kuri andu mekuhoka kombo-ini ni kuri andu manyitirwo migwate na magongona ni kuri maundu micini marituhire na maimaga andu thutha turetikiria umuthi kuhitukira thakame ya gaturume na macoki mothe ni mekunangwo tuhuthire mwathani thiini wa station ino ya Saimo andu aingi mohoke na mohoka ithuĩ ni tugukena na ni tukuigua wega na ni thiini wa ritwa riaku itheru twahoya na twacokia ngatho amen amen riu ri tuguthi kuona andu aria marutire magongona na murutire wa magongona na Saimo ni ngwenda utaukwo atiriri he kindu ngwenda umenye ati thiini wa miturire itu kuna mambo mengi inapinga mtu kuingia katika hatima yake na hatima niyo destiny niyo ngurira kuria atiriri destiny kwi maundu mahuranaga na we ukagacira kana kuingira destiny-ini yaku destiny tumetio destiny tu kuna mambo yanapinga ndukana kinyanire utuike uria Ngai endaga that's the right word na muturire wa mundu ri ni kuri magongona tari kuria we umete kwi kigongona niguo no yoguo na kuria uhikanitie gwi kigongona niguo Ngai atangi guteithia Saimo kurora niki kiri ya mucie wanyu kwina magongona maingi muno makoragwo matumete thutha na nini ngugoca Ngai tondu ndu ndabundithirio ni Ngai na ni last born gwitu na ndiwe we na we ni last born kwanyu ni kuri magongona maturaga ma mithemba mingi muno muturire-ini wa mundu maturaga matengeranagia na mundu na ne maninaga mundu niguo tondu tariu Gideon ri ni arirwo ni Ngai akoinange magongona ma maithe mao niguo ukiriki uhoro wa Gideon kigongona ni very powerful Gideon ni inamirire monument ile miungu ilimumaliza pia kigongona ni kiri hinya muno nguhengerekano niguo taru weri wetagwo Kabiro ritwa ria Ugikuyu na ni njitagwo Nyambura Kabiro ri ni kigogeko ni kutuikaga atiriri ni kuri hinya thiini wa ritwa no korwo Kabiro ri otwitwo ketuheane ngerekano ithu enyewe ringi ari munyui wa njohi tikuga ni akinyuaga na Kabiro ucio ri ari munyui wa bangi ni ari muhikania wa atumia ingi that is the word niguo we utangirutira ritwa ri wira hena possibility ya kufuatwo ni hinya wa ritwa riria ndu waigwa Mugikuyu raiga atiriri na mana matukitie mutuo munyuire uyu urari wa mutuo niguo na mutuo kuire no njohi ino na no yo yoraga ritwa ririku riu ni tondu ndi last born gwitu ri ni kuri maundu ndarorire ni kuri magongona thiini wa family niguo tuge ringi family yanyu yoragagwo ni asima ukamenya ni turuthikite andu ana na the same thing aciari tu makuire ni kiundu giki gwikati ahurane tari gwitu ni kuri karoho kau kanyitaga andu ga cukari ni gwikati ndikananyitwo ni kiundu giki ni kuri kapate ni ka ngoma kaigagira muci riu ucoke unjire we ni wahika kundu kwina wahikia mutumia kwanyu nduna ndiru na kigongona gia kwanyu na kuria ningi gwikingi
ciatukana nĩ mũgũtokoyana mũno ũguo magongona matige kuoyo na itherũ moyo nĩ kĩndũ serious ũngĩbundithio nĩ Ngai na maandĩko ũngĩthoma wega rĩ nĩ ũkuona mũrutĩre wa magongona nĩ tofauti mũno na Ngai nĩ let me tell you today Ngai nĩ Ngai wa magongona Simon tarĩu andũ a ngoma mandiraga na magongona very true nĩmo metĩkĩtie mũno na nĩ mendete fasting mũno very true na nĩ yakutirio nĩ Jesu thĩinĩ wa Matthew mendete nginya fasting mũno wata kuigua mũndũ ethi kũbote ethi kũmũgwanja aranyua tone ya damu aya nigetha hingie magongona marĩa erĩtwo na ithuĩ Kristo ha nĩho tũrĩire na ha nĩho Kristo manyitũkĩirio Simon ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkwĩra ũngĩmenyeria kũrutaga magongona na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ wothe ũrutaga magongona ona ndakuagĩra black spot-inĩ yuha ũkĩrĩ na covenant na Ngai very true mũndũ wothe mũruti wa magongona ti maya tũrerwo atĩ mũndũ athiĩ akarute ngua hakuo maguta aca nĩ magoma kĩgongona genuinely nĩ kĩrĩ hinya wakĩo nĩguo no andũ nĩ marigĩtwo niĩ ndanona ona gwitũ mũciĩ ngona mũndũ ũrĩa ũtuĩtwo mũndũ fulani rĩ arĩ na gacĩra gaka ona ũyũ nĩ kwarorete nĩ ũndũ wa hinya wa rĩtwa rĩrĩkũ hena possibility atĩ mami wa mũndũ ũcio arĩ mũrugi wa canga nake mũtuo rĩ anyuĩka mũnyota ni hinya wa rĩtwa rĩrĩkũ kwa hivyo kuna madhabahu unatakiwa uvunje kwĩna kĩgongona ũkũmomora tarĩu niĩ nĩ ndĩroririe ũhoro wakwa hĩndĩ ĩno ndĩrainũkire mũciĩ na tũraria na my sister ũrĩa mũkũ ndĩna sister ciĩna mĩaka ũrĩa mũkũrũ na 70s 3 4 hate sister yaku yes na arĩ na your sister kana mamu wanyu si my sister baba itu akuire na mĩaka 105 what muthe mbere etagwo Benike Mumunyano wa Mũrĩnga akuire na 105 Mumunyano ebe ndagĩte ũtũ maũndũ tuthingatanĩte na Mumunyano ĩyo no Ngai no mwega nĩguo ngĩmenya gwitũ nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩa roho wa polygamous na nĩ njũĩ nĩ mekwĩrorera video ĩno na up to date kĩũndũ kĩu nĩkĩo kĩramagia ona wahonoka ũgakora nĩ ũrenda gũthi kuoya mũtumia ũngĩ todo kĩgongona kĩrĩa tikire ona mami itwarĩ mũtumia wa kerĩ yes ũguo kwĩna kĩgongona kĩrĩkũ hena rũrĩra ya na no nginya no mũndũ etigithũkanie nakĩo wĩkoragwo na wahonoka na watuĩka elda wa kanitha nĩ ngwenda o higa o rĩngĩ nĩ ũrarora tũirĩtu twa nĩ ũraigua nĩ ũkwenda kũgĩa na mũtumia ũngĩ no tiwe nĩ hinya wa kĩgongona kĩrĩkũ kĩrĩa rĩu niĩ ngĩrora ngĩona kwĩna kapateni na actually ũgakoraga mũciĩ andũ atatũ mena mũrimũ hanaine mena ulcers mena pressure nĩguo nĩ kĩgongona kĩrĩkũ ũngĩ ũkoraga matikiragia mĩaka 60 kana 50 matingĩkĩria nĩ ũndũ wa kĩgongona Simon nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ mũndũ athomete mũno nĩ 8 very true na angiona maregaga ũguo niĩ ndaigua ndikwenda gũthina mami wao ndanaga mbia cia kũmũthomithia no igua interview ndaiguire ndikwenda gũthoma oro ũguo matikwenda kwa mũndũ nĩ power ya kĩgongona no igua Gideon ona momorete finally no kĩa mũrũndire kĩgongona kĩa maithe nĩ very powerful mũno ũtangĩbundithio nĩ Ngai rĩu ngwenda twarie Ngai nĩ Ngai wa magongona na Ngai nĩ arutaga wĩra na magongona na marutagwo atĩa na nĩ andũ nĩ mararutithio magongona nja ya kiugo kĩa Ngai nĩmo maingĩ rĩu nĩmo maingĩ no kiugo kĩa Ngai kiugaga magongona marĩa marutĩtwo na tarĩu hoi ndĩrathomaga ũhoro wa Ibrahimu nĩguo kĩgongona nĩ gĩtũmaga nginya mũndũ atuĩke mũndũ wa mwanya mũno tarĩu Ngai no akũrathime wĩ lastborn tatuĩria firstborn ya kwanyu urore ringĩ nĩ kũrĩ firstborn ũngĩ ndarĩ agacira ona ũmũthĩ atũire kambe anyuaga njohi niki kĩu niki gogona no wĩmenya mũndũ nĩ erutaga gĩko-inĩ kĩu ũkera Ngai ni separate na kĩgongona kĩrĩkũ nĩgetha hote gũkũrutĩra magongona ũguo nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno magiragĩrĩria tũkinyanĩre na nĩmo magongona nĩguo magatũbingaga he mũndũ nderire atĩrĩrĩ anjĩrire mbia nyingĩ na nĩ mũtongu no oya ngari atua gũkinya kwao rĩ no kũrwara arwaraga no akuirwo nĩ mũndũ ngĩmwĩra rĩu caria Uber uthie na Uber ufunje kĩgongona kĩu no make sure no parking nini hoire andũ kadhaa na nĩ tũthiĩte kwa andũ kadhaa papa sire kũfunja kĩgongona kĩu funja kĩgongona kĩu atĩ gwatuĩkire gũtirĩ mũndũ ka parking ngari we nĩ ũkũ park ũkĩrathimirwo na Ngai nĩ ona wega kũrathime agĩthi na Uber nake
uria wari thutha wa keri ari na ngari yake kuma umuthi uyu brother cia Kenya ni cinukaga na ngari to nowe mukuru no nginya buje kigongona kiriku ni kuri hinya thiini wa kigongona Simon no uturi uthukumaga ona wira raya Ngai ukainuka gwaka kwanyu moko matheri nginya moko matheri ni undu wa hinya wa kigongona na Ngai ni arutaga wira na magongona na ni tuguthoma mandiko woigwe tondu Ngai ri aroraga ngoro taru Simon wa Ngai no akwire atiriri ni ngwenda unjakire kigongona taru ni muraka kigongona kwanyu giture kiaririirie njiaro cianyu no kigongona kiu kikuraga nginya ngoma iria ingikabuata kana gaku niguo kigongona kiu gikomo akoro mutumia kwao ni kwari na kigongona fulani ni undu wa giki urambararia ni gikumomora kiria riu ndirenda ngwire atiriri no muhaka umomore nigetho hande no nginya umomore nigetho handire Ngai kigongona lazima uvunje madhabahu ugi kigongona giki kinyariraga mucie gwitu no nginya ndikiguithie toguo Gideon erirwo na ni erirwo kunyita ndurume iriku nigetha momore wa momora wake no ndungiakirira iguru ria kigongona no nginya kiri umomore kiuru wake na nikihinyagiriria mundu nginya no kaga ukamosha ono kago teithio wa maundu maku lazima udilu na madhabahu gutiri kundu gutari kigongona kukana kuku niguo kwaja urokoro kuria waguranire ri ni akiundu au cianjagi ona mwana bagia na yundu niguo tondu wa kigongona kiriku magongona ni marabatara mamomoro na njira ya Ngai niguo nigetha tugacire nwanyita na twaga gwika uguo muturire ni uguturituhira muno na kigongona gitimomoragwo ni mundu tondu ena igweta kuna siri ya madhabahu ati uge ati tondu mundu fulani ena igweta ri ukianga ngomorere kigongona to korona kena kiria kimugiaga niguo kigongona kimomoragwo ni mundu muwi Ngai na mundu urata uko ni uria kigongona githia na mbere na twaga thiri ya kuhandira kigongona no tukura niguo tadu ni maundu mani Ngai afundithirie tu DPCA niguo akinjira atiriri no muhaka umomore kigongona nigetha nguhuthire by the way taru Simon gwitu gwokire mutumia mukurino ndireraga andu kanitha-ini itoi akigei marieri umwe akigeithia mami no umwe akiaga kumugeithia akimwera ni ndarehe ndumiriri na titaya matuko maya aya matuko maya ni marugagirwo na makaria ucigire ndekwenda kindu kurugirwo na ki na baba itu ni atherukagia miti baba itu ndanyuaga ndawa nyuaga miti ya mugunda akioya miti yake akimikia kunene muno na gathaburia akimwera ndirenda unjitire muiritu uria waku munini ni ndaukite akiganya bra oka ndioka akinjira muiritu niwe ngwendaga na ndire ndona mutumia ucio na ndioka ni aturaga muoyo muiritu uyu waku ni akahuthirwo ni Ngai na ni agatuika munabii bururi-ini na ni agateithia andu aingi uguo riu ni ona tigutinda ngicaria undu ungi tandu mateithike na Bishop Totioine Harrison mutumia ucio na akiuga na wira uria araruta wa mukawa Nairobi ri ni atiganane naguo arutaga wira wa mukawa na ni watukanite na kwandika rithiti cia runjini kuria kwa muthee witu kaba kwira nduma kundu ndandikitwo mutumia ucio akiuga ndiganane na wira uriku ngiamba gucoka mucii Bishop twacemania nake ngiandikwo wira gwa Kamaru nduka-ini Bishop Harrison ukiria kinjira atiriri hindi ari pastor na wewe utatumikia Mungu na nini ndari wa mbere gutuika asha wake haria Super Hotel utatumikia Mungu ukikaa vizuri nake niyo ndini ajiriri atiriri Joyce ni ugateithia andu aingi muno warugama wega na usiogope hata kama wewe ni wa miaka mishashe ni ugateithia andu hata wazee wakikukodolea macho mwana ndeto yara tho DPCA ona nikio wonaga ndikihota kwaria kakara na ndikihota kwaria ndeto etari ya Ngai tondu ndu ni wonirwo undu uria Ngai kirite thiini wakwa ni wa guteithia andu na kumohora mamenye riu gwenda wone atiriri magongona ri murutire wa mutahumburia Biblia eno ngwire atiriri kigongona nakio Simon hari ari andu manyitukiirio ri sio kila mtu ati to mundu wothe na ti mundu wena igweta na kigongona gitimomoragwo ni brother ya mundu tari we ndungimomorera uria kigongona ndungimomorera uyu ngetagwo ati ugitauni Zack ndungimomorera Zack tondu kigongona ri
no nginya gitimomoka no nginya korwo na mburi ya igongona ya kumomora kigongona na niho manyitũkĩirio na kĩo gitimomokaga ũguo ũtarĩ kĩndũ nyitĩte ũrĩa Gideon erirwo na nĩ kũrĩ andũ mathire mbere ya Ngai kũruta igongona tareke twambe tuone kĩambĩrĩria 8 twendi ũigu kigongona gĩtingĩgwo ro ũguo hatarĩ na igongona haiwezi anguka bila altar nĩkĩ wathiĩ nakĩo mbere ya Ngai na nĩho andũ aingĩ mathĩnĩkĩire tondũ Ngai nĩ abataraga rĩrĩ kĩndũ nyitĩte na nĩho ahunjia aingĩ makamatĩirie acirika na kũmahĩngĩca no nĩ andũ matiendaga maũndũ mena ũhoro wa ma na maũndũ mena thogora nĩguo kathoma haya nĩ kĩambĩrĩria 8 verse 20 ĩrauga atĩrĩrĩ nake Nuhu agĩakĩra Jehova kĩgongona agĩtwara nyamũ imwe cia mũthemba o wothe ũrĩa ũtarĩ mũgiro wambe ũthikĩrĩrie Nuhu ndanaka kĩgongona oro ũguo he nyamũ anyita he kĩndũ anyita nyamũ itarĩ kĩ mũgiro agĩcirutĩra kĩgongona-inĩ kĩu ituĩke mahaki ma njino aka kĩgongona kĩu arakĩra Ngai akĩruta nyamũ itarĩ mũgiro ituĩke ihaki rĩa igongona thĩinĩ wa kĩgongona kĩrĩkũ kĩu Ngai nĩ Ngai wa magongona nona Nuhu akĩra Ngai igongona kathoma mũhari ũcio ũngĩ ũrĩa gwathire mũhari ũcio ũngĩ ũrauga atĩrĩrĩ nake Jehova akĩigua atĩ mũcingo wa nyama icio nĩ mwega ningĩ Jehova akĩĩra na ngoro atĩrĩ ndigacoka gũthahĩria andũ tĩri rĩngĩ tathikĩrĩria nĩwona aruta igongona anyitĩte kĩndũ Jehova akĩgua mũcingo ũcio wĩ mwega ũguo Ngai nĩendaga kũruta ũritũ wa igongona mũcingo ũrehagwo nĩ nyama very true tarĩu tuge moi witũ wa video ndangĩruga makorobia atukanie matũngũrũ na mahoho na mũndũ ũngĩ acinĩka nyama hau thĩ na agatandaie wega igongona riu nĩrĩrĩ kũrĩ gũkinyĩra Ngai nĩrĩa kanyama aigua mũcingo ũcio wĩ mwega rĩ akiuga ndagacoka gũthahĩria andũ tĩri Ngai nĩ Ngai wa covenant Simon no ũkinyanie handũ na Ngai nĩguo ũkinyanie handũ na Ngai nĩguo nĩkĩo ndĩrakwĩra sorry nĩtũthiginire na Ngai nĩ kũrathima studio no mũno tondũ nĩtũrĩũkaga mũno no nginya mwĩtĩkĩre kũrathima studio ĩno ya Simon tondũ nĩ hĩndĩ tũramĩaka ĩthiĩ na mabani na maindo mothe marĩa studio ĩkoragwo ĩ njega ĩva Simon ndũ no megũkũrathima gĩkĩ kĩmũnjũ tũkiuma gũkũ tũgoka kũrathima mabani mau makuniki kĩngĩ Simon arabatara tondũ nĩ atũrathimaga na rĩgakorwo rĩ igongona rĩa studio ĩrĩkũ ũndũ ũyũ tũrĩ ũkinyagĩra andũ to mũhaka ũfanici wĩ wiki andũ aya nĩ megũtũteithĩrĩria nĩgetha ũhoro ũyũ makinyĩre Nuhu akĩrutĩra Ngai igongona amũrutĩra akĩnyita nyamũ itarĩ mũgiro na hau Ngai akiuga ona no hoigĩire ndakanina thĩ rĩngĩ na maĩ kwĩ handũ ũngĩkinyania na Ngai na magongona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ orota ũguo Ngai akũnine tondũ nĩ igongona arutagĩra Ngai rĩkamũkinyĩra Nuhu Ngai nĩ Ngai wa magongona na Ngai yani Ngai andiraga na altars na ikĩo wonaga nĩ tũhotagwo nĩ andũ a ngoma tondũ mũndũ rutire 200 na mũndũ rutire mũriũ rĩ mũngĩonana atĩ mũndũ wa shaitani eragwo atĩrĩrĩ nĩ ũkũndehera mami wanyu nĩ ũkũndehera kĩndũ kĩrĩa kĩega no ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũraga agagakũnja ndangĩteithĩka ona ekũrũndwo nĩ mũcakwa hau anjĩrĩrie kũnumuhĩra o hau tondũ na igongona no iguo ndangĩteithĩka ona nini ndangĩteithĩka aruti a magongona na matikuagĩra black spot-inĩ nĩ mahibathagwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũritũ wa kĩgongona no igua Nuhu ũrĩeka ta thoma rĩrĩ Leviticus 14:20 no nginya mũndũ akorwo na rĩrĩ na kĩndũ anyitĩte gĩa gũthi kũrutĩra Ngai igongona Leviticus nĩ maũndũ ma Arabi gwĩciria nĩmo 14 wa mũhari wa 14:20 maũndũ ma Arabi 14:20 ikauga atĩrĩrĩ nake mũthĩnjĩri Ngai arutĩre ihaki rĩa njino ona ihaki rĩa mũtu kĩgongona-inĩ mũthĩnjĩri Ngai ũcio akĩmũhoroherie nake mũndũ ũcio athirwo nĩ ng'ũki no igua no nginya ing'ũki nĩ manuksi mau akũrutĩre kĩgongona igongona rĩtirutagwo no mũndũ wothe ithe ndũigua nake mũthĩnjĩri Ngai ũcio ti mũrata kana atĩ tondũ mũndũ nĩ agĩa na igweta atĩ mũndũ nĩ celeb atĩ akũrutĩre igongona rĩkũtoma mũno tondũ nĩ waina watho wa Ngai mũthĩnjĩri Ngai akũrutĩre igongona rĩa kũhorohia na akũrutĩre igongona rĩu Simon rĩ kĩng'ũki nĩ gĩathira nawe ũkorwo ũnyitĩte mbũri ndũrũme ya igongona ya ihaki rĩa njino ya ihakiria ini nigetha kuhoro akuho
roheri kiko ni very smart akuhoroherie oru uriku niguo tareke tuone uria rutathie kiambiriria twambe tuone murutire wa igongona kiambiriria cigana kiambiriria 4 kiambiriria 4 okay kiambiriria 4 ni ho ndiriu kiambiriria 4 kiambiriria 4 ni ho tathia 3 kiambiriria 3 woigwe murutire wa igongona wari hau okay kiambiriria 3 ikaga atiriri na matuko mathiathia Kaini agitwara irio imwe cia mugunda ituike ihakiria Jehova atwara irio cia mugunda igongona Ngai ndagwitagia kirio tari niguo ndangioka kwire haha ati urute ng'ombe na nduri na ndire urutaga kiria wina kio Kaini acio ni andu ere mararuta magongona twina Abel na twina Kaini niguo no ni hari rimwe riregeka ni murutire wa magongona uyu aruta cia mugunda onake Habili agitwara mburi imwe ciake iria ciarigithathitwo ni mburi cia rũru rwake ona maguta mamwe macio nake Jehova agitikira Habili na ihaki riake no riri ndaigana gwitikira Kaini na ihaki riake nake Kaini agicinwo ni marakara agituka githithi nake Jehova akiuria Kaini atiri warakara niki na ningi watuka githithi niki ngithi ungika wega ndungitikirwo onawe no ningi kungituika ati ndugwika wega ri wihia ugukuoheria o muromo-ini na kuo kwiriria kwaguo ni gukurorete no riri we no nginya uhotage nwanyita niwe ndwere maruta magongona niguo uyu warehe indo cia mugunda wake na ni thigino yake by the way ni twaritie Ngai endaga thigino yaku niguo na ndukana kombe sacrifice okay ndukana kombe okoro nduri na Ngai ndangigutwira utakiri ni ugukiya he mundu wirigite gutwira ati riri kanitha kundu twari hindi ya kuruta kabego ati tukombe ngimenya ndana thoma maandiko muthikiriria na mwiroreri ndukana kombe sacrifice ndikombagwo ndana thoma kiugo uroyaga uyu athikuro iruta indo cia mugunda iria arimite inu Ngai endaga thigino yaku nigetha ona tariu ingikuhoya sadaka no kurathimwo akiriwe waheita kiri kirathimo ni giaku riu ni nguheona ni kuhoya ndahoya Ngai endaga kiria we uthigineire no kanogera nayo njamba eno ingikigira indo cia nduru ciake cia mugunda igongona ria njamba uri gikenia u rigikenia Ngai tondu aruta na Ngai aroraga ngoro aruta na ngoro yendete niguo ni kuri magongona mangiona Jesu igire mangi matiumaga uguo ni shoti gutire igongona riguaga hatari na igongona unyitite okay altar for an altar nigetha kigongona lazima uwe na dhabihu umeshika ibomoe hii dhabihu ingine ni ithe ndwaigua akinyita kigongona agitwarira u Ngai niguo nukunyonyite kindu kiria wewe nakio ndugathi kunyita kiria utari akorwo ni matumbe uri na morehe mo nyitamo mundu ndagoke gukwira urute ingana na nduri nyitamo mahingure murango lazima uwe na kitu umesimamisha mbele ya Mungu riri nguria atiriri hau pastor James taru ria ringi mundu ahuragira muhunjia fulani tondu ici ni cases ndanaigua riu nie tuge ni wenda ahurira kore pastor James gwitu kwina thina ina ndenda kumomora kigongona gia gwitu ukoigwa muhunjia ucio akwira atiriri hau rabatara 100 na riu ni ona 100 riu ukarigo atiriri na nikina amenya na kini 100 girigana ona to korwo ringi ona ni makeria mogwareti atirenda 100 niguo momore kigongona kiu andu hau urahona atia undu ucio no korwo we no kora thiini waguo na wage Ngai muno ati wage Ngai nduri na Ngai undu ucio nduri na Ngai tondu maandiko matwira Kaini anyitire indo cia mugunda tondu ari murimi nayo njamba eno ingikatigwo maandiko wathoma niguo marauga akinyita tariu waigirira toito to metha-ini to ne tuo wina tuo ndungikwira ati wigirire matunda na nyama nduri nacio kana ka juice ando no harito igongona riri ria 100 ri ni ria mundu muici ona mundu munyamarania na mundu ona utetetwo ni Ngai tondu maandiko matireiga igongona riri hio mundu uraririra nda yake mundu uraririra mwirithia niguo tondu igongona riumanite na Ngai lerutagwo na ngoro yako yendera niguo Simon ndungiruta kiria utari tarugithe ndiria korwo ndagwitira igongona twina rio ria kwambarariria Ngai kigongona ni gukinyia miaka 5 ndingikwira uhe 100 na nduri ati na ndarega ukanjira riu we Ngai ni agukuhura ugacoka ukahurira thimu utuku ukanjira Ngai anjira riu ni ugukua ni ukuona mundu randuraga taithi
taru he mutumia murata wakwa twari nake na twanacera nake muno nginya ona eso ni muira agika launch niguo akihurirwo thimu ni mutungatiri wake ramwirire oti kanitha akirwo riu nitaigua ni wona bia nyingi ndungiaga riu ndiramenya gataithi gakwa ni kindu igana kana 150 ngimura yo ti kanitha mundu urakura ndura gicunje niguo yo ti kanitha angikura ndura gicunje niki niki Ngai na niwo kwiyendera kuruta ni ungi muima ugina ni launch weka ungi muima mundu uragu charge ugenda kumenya ni ugwite moko-ini moru no ugenda kumenya kigogona kirio ri ni gia gugute niguo ni kigogona gikira andu ni muhunjura kura ndora tai na ni muhunjura kurihia gakurutira igogona igogona ni mundu thugundikaga ati ni nguruta na kiria ni guthugundika ni tukuthoma uhoro wa Ibrahimu niguo Ngai etirie Ibrahimu kiria ari nakio nigetha oke kwionera ndurume Ngai ndangigwitia Saimo hawezi akadai kire hajakupa this is very important ati Saimo ngwiri ati negera ngari na nduri aca no kigogona kiria kina uritu wa bara ndukuona tari kwi mundu ngiruta safi na mundu ngiarute matumbe na Ngai akinyangeririria matumbe kuhonokia andu acio gakunengera ngari ri gukiri muhunjia uroraga kona wina gakari nake ndari agakoka gakwira Ngai anjira uhandire ngari no nginya uyu ambearirio Ngai no nginya ambearirio yes uguo ndangikwariria Ngai ndangikwariria ndi wiki akiri worane ona ti nibati kwaririo ni wabati gukorogwo ni hende mwe ngithi mahoya ndaguire na ndaguithirio ni nduthi na ndareriria andu kanitha-ini ira ngihoya 21 days ngicunuka muno ngithi Heaven's Gate ni ndanyitire Ngai mwaki muno ndakinya ku ngiona andu mapakite ngari ku ngimera Ngai we Ngai aya mwathani mena ngari guku niki magwikite na ni andu tani ni ndahoire na ruo rwari runene muno to ndacunuka ngite nduthie kinguithia aria moy Heaven's Gate kwari na gacira koru muno no ni gathakarire riu hindi yo Ngai agikinjira ni ngukurathima ngiuka ngira madam uria tuhunjagi nake minister radio Ngai anjira ni akuhe ngari ni ndiwe kuria kuma no ni akuhe ngari ndakura Saimo Ngai ni muhoke kunyendia nini mieri 3 gakari keho wi muno ndakune agotware gagicicio gitira batori urenda ka fix CD 605D niko ka mbere na kuma hindi yo Ngai ndari ndinyo kithikirathimo kiu kiri manyambatitie ngari nya niguo ne thiete ku na noti kuthaingira Ngai ungikahe iria mbagirira ku niguo ne thiete kuona Honda niguo riu ero na ndina speed niguo wendo ngiona Ngai we uraga kumuona wiki atia hatiri mundu ndahandithiri mbegu ni Ngai ni ngira Ngai uka niguo Ngai akindumanira ngikera mieri 6 itoi guthie ngokaga uguo una mathina maingi nginya Ngai agiuka ndungihandithia mundu kiria tari yongi muhandithi kiria tari no horo wa mbegu Simon kuma thiini no anyita taru githe ndugo ndagutuma wira ati twina tura celebrate kuma hau niwe uria Ngai egwikira thiini waku kwaririo ni maita maigana na niho ndakwirire muthenya ungi ungigia ndumiriri ya kandeno no nginya amenye Simon ndagwiciragia nukuona ndumiriri yothe taranyitana ni mucene tiate ujuka ati ni ndirariirio no basha Saimo Ngai anjira uhandire itawa riri no nginya wigue no kuona taru tha ici tukarite haha Saimo Ngai angigukwariria ati umuthi ni ngugurira ndo ya ranji Ngai ni angiariria no tibe ati akwire Ngai atwira tugurira ni kuri mundu wiraga andu atiriri tugurire cai urathimwo ingikigugurira na kenge korwo ndiri murathime ndikugurira cai ndathimwo kukugurira tondi murathime niguo uguragira andu kindu tondu wi murathime andu mangithoma mandiko ri no mamenya ndurago ingiaga gukugurira ndikurathimo ona kaisa yucio kari gwina kirathimo giakwa bas ungikona mundu Saimo uragwitia na andu aya mamenye uragwitia mbegu fulani mugathogorana na ndariri ciugo icio handu maundu matatu monanagia ni ugwite moko-ini moru mundu agigathogora ati ndiria ndoka kigongona ukamenya ni wora we no wovati kuhutio mutungatiri uria ri ni wokundutira kigongona na tondu ni kundutira kigongona guhanda kaburoti gakwa geka wa ngware nigetha ngoma cihorohio gwitu tini ndamwira niwe waririo angoria ndeto yes no mundu wagukwira ati Ngai anjira kaya we kaiwe Ngai aguthuiria ati na iciri pastor ri nini ngora ukumitambo ni ndionagira magongona ni mathogoragwo
mundu agakuhurira taru weri taru tuge woka guko ne gutire andu aria magikuhuragira thimu na magagikuhe mathina we ugafara ukamenya thina uria wina uritu ugukira thaa 10 ukamuhurira ukamba ukamwira riba kata sako nguhoyaga mahoya ma thaa 9 ngai ajira ndarota ngai ajira ni ugukua na uga uhanda igongona ria 50 eno endu ngai ndangia gukuraga ni undu wa igongona akubagitinde ni gukuraga ona igongona riu rikirutagwo ni gukuraga tondu ngai aharagiriria mundu Simon ngai aragia na kiroto na akaria na kioneki na akaria na mugambo rucini he mundu uhurire thimu ukwiroragira mutore twekirite na mbuzi faida ya gwitigira ngai anjira atiriri mutumia wa Mira Elijah Mira okay na ona kunjirite na wakinyogeithia andu acio muno erorera arikia kwirorera gwaku erorera ati njugiria atiriri andu aria ngai endete ri ni maheaga nginya gia kuria kawe ngai aguthuirie atia akuime gia kuria ati no nginya ruterwo igongona na ti uru kuruterwo igongona no mundu atakirutagirwo igongona ni mundu onire mitambo ati mundu wothe nyingi mundu uyu ri niguo ndigagwo ri mundu uyu hatire connection mwinayo nake nduiguithanitie na kigongona kiu giake aratumikira it is true no na ndereti uria athie wega tondu kigongona kiu nduri connected na kio ngai arage kuraga atia warega kunengerwo uyu na wewe na kigongona na wewe na kigongona giaku hau hena thina andu amohegio mere atiriri ngai to ni ngai wa magongona ri na wewe na kigongona kiri uthiaga ri kigongona kiu nikio gikwaragiriria nikire maundu mau nikiguaga nikiaragia na nikiriaga nona nikiguaga nona ngithi kigongona kiu gikwaragiriria tuge taru ni muhandaga kigongona muno kuria mucii nona kigongona kiu Simon gikwaragiriria no uthie nuguru maita mau maita matatu muthenya umwe na nduone thina tondu kigongona ni kirari uhoro wa wega waku ni gikuwi nona kigongona kiria gikuwi kiaragi uhoro waku kigongona kiu kia mundu ucio renda ngirigana kiramuraga ni kimuwi taru ni andu aria mahandagira magongona andu aria othe marutaga indo ciao na aria makaruta muthenya ucio wa 9 niguo July kigongona gia CFF Kawangware ni kimoi ni kigongona ke headquarter ni kinjui to ni kio ndwaraga indo ciakwa kina ni njua na ni kina ni fahamu ndirafatara de thondeke he mundu wariria atiriri thiini wa mandiko ni thiini wa Joshua Kimori atiriri wewe mwena witu kana we mwena wa andu aria maratunina no nginya kigongona kiu we identify nakio na Simon ashirika itu manyaririrwo magongona ta 50 he mundu urahurire thimu aranjira nyumba yake ndiri yarika ni yari kurutirwo igongona ni muhunjia fulani ikirutirwo ni ungi ona ni ngoma atigaga kuo iyo nyumba no yone gukua itari yarika nigukuna ni gutukania magongona wina kiarogi wina gia kulinu wina gia ku ni cio de cia tukana ikarwa taru ni ndietikitie taru rege ajirethie ngani ndietikitie kurihia magongona na ni aretete wa kurihia sikarwa na ni aretete wa kuhaka maguta sikare hanira thira muno na ni aretete wa guita nginya cumbi na wa guthinja nguko kaminja riu wona nyumba agutiga kigongona kiu gigutura kina thina kinyagu na agu ona hakiri uranjirite erirwo athia karute igongona na guku Western kuria thire by the way mathire magithinja nguko akihakwo thakame Western akihakwo thakame yes niki ndiyo to igongona arakiruta rirathomoha ndiyo riu ria kuhakwo thakame ya nguku tiwe he handu ya nguku cio ri ndarigirwo atiriri riu thakame ya nguku na ya mwathani ri can you compare those two things reke ngwire igongona riria riothe ukaruta ritari na ngai ritigaguteithia na magongona meho tari mutumia ogwitwo Erikana ri ndarutaga igongona mbere ya ngai hana ndaturaga kigongona-ini akirutira ngai magongona na mahaki ma njino ndi ngai ndokire tutiri handu turaigua ati muthunjiri eri ni ahakire ni amuhakire maguta akimwira we yare ha metha-ini ngunyorothure tuguta nigetha ngai arie aca ndacemanirie na episode teyo niguo magongona mararutwo makuhakwo nguku maguta meha thakame ya nguku tekana ukahakagwo maguta ni kuritu muno ni kwaga riu gwiciria ni riri andu aya ni makondo mathome mandiko wega muno tondu horo wi mandiko-ini ati no nginya ukorwo nyitite kigongona Jakubu arera ngai atiriri ungigatwarana nani uhe gia kuria na gia kunyua ni ngagwakira kigongona ngai ni ngai wa magongona Jakubu ni akire kigongona na kigongona ni kiri covenant kigongona ni kiri kirikaniro mundu werwa ni anine indo ciothe ri nina
niguo no Ngai ndangĩkũraga atakuhete kamwerekera he mũndũ erire atĩrĩrĩ maandĩko-inĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ no werirwo nĩ indo ciothe nĩ Saũlũ akĩrwo eke atĩa akĩrwo nĩ indo ciothe nginya Amaleki nĩ Saũlũ agĩtigia ndũrũme yarĩ noru na Agagi Samueli akĩigua akĩrwo mwanĩri ũcio ndĩraigua watu indo tigĩte atĩ akiuga nĩ ngũtigĩti ndũrũme ya Ngai arĩ nina ciothe nina cio akĩrwo ti ya Ngai nĩguo atĩ nĩ agũtigĩirie Ngai akĩrwo mwanĩri ũcio ndĩraigua wa ndũrũme na wa ndegwa nĩ wake nĩ ngũtigĩirie ici maandĩko maigaga atĩ nilibakisha irio nona akĩrwo nina cio ciothe akorwo nĩ Ngai mũndũ aratungatĩra kiria gĩgĩa kũninwo nĩ anine akorwo nĩ magongona ũrarutũrũra kwanyu marutũrũre na maandĩko nĩguo marutũrũre na maandĩko no ndũkarutũrũre pastor igire nĩguo mũnabii igire nĩ agũgũte na kĩgongona no aigua nĩ kinyariraga andũ ta rĩu rĩ kwanyu no gũkorwo na roho wa mũndũ fulani andũ makinyia mĩaka 40 makeita kana makeikia rũĩ kũrĩ kwĩ roho wa kwĩita ũkĩaga kũnina kĩgongona kĩu no ũkeita kana kwewaga kwĩita mwana waku nĩ akeita magongona mekuo thĩinĩ wa family citũ no tũmenyire njĩra ya tunavunja kwanja ya marĩtwa tarĩu niĩ Simon ndĩrahavire my sister karũgano ndĩramwĩra rĩu niĩ nduĩtwo aranjĩra tondũ ndĩ kũraihu mũno no mũndũ wĩna mĩaka 73 nĩ mũndũ rĩu nĩ kuga ciana ciake nĩcio tũkoretwo nacio aranjĩra we ũtuĩtwo mũndũ na tumia tene nĩ magĩa twana tũingĩ wakorereirie ũguo ũgakora mũtumia ũcio nĩ agĩa ciana 14 ona tũkĩrĩ tũingĩ rĩu aranjĩra rĩu we Nyambura-rĩ watuirwo mũndũ ndamwĩra nĩ ngwenda kũmenya tondũ hetu maũndũ ndĩkoraga ndĩ natuo ngaigua nĩ ngwenda kũmenya makĩria watuirwo mũndũ ũngĩ atuirwo no ndarĩ ho ndatuirwo ũguo rĩu niĩ with my unique way na mũbango wakwa na ngatũkia Ngai na Jesũ na Roho Mũtheru ũguo rĩu kaba niĩ itatuĩtwo mũndũ wĩho gũkĩra we ũtuĩtwo mũndũ wĩho warĩ na character fulani na arĩ mũrogi kore kabiro yarĩ ndogi rĩu kabiro nĩ ũkũbambana na rĩtwa rĩaku nĩkĩo wonaga andũ makĩĩta atĩrĩrĩ James Blessing nĩgetha eherie kĩroho kĩrĩa kĩmũbuataga kĩgongona kĩa maithe ti gĩa gũthaka na kĩo andũ marathaka nakĩo no ũyũ ũrakũrutĩra igongona-rĩ atuĩtwo mũthuri warĩ njangiri na we ndambĩte kũndiru gĩa gwao ndakwĩra agũkũmomorera o hau ndangĩgũteithia nĩguo aca mũndũ ndatiragwo nĩ kĩgongona kĩa marĩtwa kĩna hinya mũno nakĩo rĩu ũkoraga mũndũ nĩ eta mwana wake Rihanna nĩ mũini wa rũraya nĩ ũgwati mũnene mũno nĩ ũgwati ona rĩtwa rũriro na kĩgongona no nginya ĩta mwana rĩtwa ũraerewa maana yarĩo yes rĩu wamwĩta Rihanna rĩ na ndũĩ maana yakĩo rĩ kĩgongona kĩu gwakorwo ũcio ndamomorire no gĩkamunyarira kwĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa nĩguo kwĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa o tũguo tugaga rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩrĩ hinya no hoti rĩtwa kabira ũrĩa ũtuĩtwo rĩ hinya na no ũkore ũgĩka take na kwĩra mũndũ ndakana kũgirio nyue njohi we nĩgetha ĩkĩre rĩtwa rĩake hinya nĩ kũrĩ hinya no kinya rĩtwa rĩrutĩrwo wĩra nĩgetha nake na nĩkĩo ũrona atĩrĩrĩ kwĩ maandĩko nĩ marie mũno ũhoro wa covenant ĩno ya marĩtwa na nĩ marie mũno ũhoro wa magongona marĩa matũnyariraga na kwanja first born atangĩrora nĩ akoragwo na ihinda iritũ mũno nĩ atebebaga mũno nĩkĩo wĩigua marigithathi nĩ ma Ngai makũrithio aroke misi hagũkũrithio na age njĩra cia Ngai mũndũ ũcio akoragwo nĩ kũrĩ kĩgongo kĩrĩ kũndũ mũndũ akaga gũkĩrĩ kũndũ kwĩ makĩte gacagi kagima hau kĩgongona kĩa family gĩkuo wahota gũkora andũ acio nginya matihikaga kana mahika macokaga mũciĩ ũgakoraga kuma first born airĩtu au nĩguo atano me mũciĩ nĩguo kĩu nĩkĩ nĩ kĩrumi no kĩgongona nĩ kĩndũ gĩcokagĩra kĩgongona it is like ngome it is a stronghold ni kitu kinawazuiria nginya rĩrĩa gĩkabunjwo ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ my sister acokire mũciĩ mwarĩ aracoka mũciĩ mwarĩ wake aracoka mũciĩ na ũgathiaga ũguo nĩ kĩgongona tamenya na ũrĩa kana ũgakora andũ matihikaga mũciĩ na ũrĩa wabanĩkio kũhika arorio nĩ mũthuri wene mũirĩtu nĩ wa mĩaka 35 thuri nĩ ya mĩaka 67 na immediately yahika ĩkahũrwo nĩ ciana cia mũthuri ũcio ũrĩa wagĩa na kabahati kanini ga kuona mũthuri arorio nĩ mũthuri wene ũkaigua kiũndũ kĩu nĩ kĩgongona kĩrĩa no nginya kĩmomorwo ũgakoraga mũciĩ ũcio he kaũndũ ka mũcire
no matiramenya agina ugakora othe gutire mundu successful good gutire mundu ungiga kawira karugame gwe kigogona kwao kiaragia kigarie nao kigarie nikio kinyume kwi kigogona kiaragia kigarie nao hena force a negative force ni stronghold kana ugakora riria macemania Dithemba ri no muhaka mari hitania mathĩnja no muhaka mari hitania kwina kigogona kiruaga na andu acio gutuika successful na no nginya kuge na mundu moko identify gwita ndungata cia Ngai madiru na kigogona gike ti tondu witu ithui ni undu wa ruciaro ruru rwitu ithui ni tukirwarite niguo ni ndina pressure ndina sukari ndina TB nigetha kigogona giki vuje mwana wakwa ndakanage ni kapateni no taru Musa Ibrahim wahenani ari murio ni ahenanirie murio wa jana yo ni ahenanirie ni kapateni gatwaranire hau harauga atiriri nigetha kigogona giki gikorwo gikiaria ri no nginya hakorwo hena mundu urahingura murango ucio wahingurire murango ucio okorwo ni kigogona gia kuhenania he uria wambiriirie na no nginya kihingo ni mami itu ni akuire taru mami itu ni akuire ni sukari nigetha murango ucio hingwo ndui ni gutuikaga ati jene igutirago ati ni tago jene nigetha ni ndi nyambura ndigakinyirirwo ni kiundu ta kiu ri gwika atia nitafunga hii madhabahu warega kuhinga no nginya mahinge wire Ngai ni mani ahuruka ni sukari no ni mwathani ndugamirie kigogona kiriku una uwezo na mamlaka ugakoraga andu anyueri atatu ona mena the same murimo hanaine akiri kigogona kiracaria handu kiramakirimu na no kihingirwo murango andu aya manginyita no mahinge murango uriku tondu murimo hanaine ri we urona tari kawaida ati ujire buzi na azima sakitaguo ucio kitaguo ti kawaida no nginya mwarahuke ahurane na kigogona kiriku kihingirwo mirango ni undu wa generation inu wege otherwise murango cio waga kuhingwo ugakoraga nginya murio wocio nio yaje otha etotha kamemwe ni arora kimurimo kiu ogwo kigogona kia maithe gitire itheru nikiendaga hena kapati ni turi ari uhoro wa kapati ni gatwaranaga na andu magtangihinga murango no na tari kindu gicokagirwo muthenya muinukaga kwanyu mukarua hiyo ni ngome kana ugakora ni wahurire baba wanyu ni kiroho kiu na kibabanga ni ahurite guka ni kigogona kiu na no nginya murango ucio hingwo na nikio ndakwira nduhingagwo ni arata no nginya andu manyite kindu mete ndungata cia Ngai na ndungihingirwo ni brother yaku atia na indo tota kuhe mbuzi ngiri akirie tu ndwe ni gogona kuruta ria gicoka kwanyu tuge weta muthenjeri Ngai ucio ri ukumuheaga mburi no cokio muherere mpaka fahasha cia gicoka kwanyu yeni takiri kindu wathogorera hau niguo ritingirtu ni muru wa nyukwa ni ndo wahorania hau ni mwacoka mwakinya na humwe na mandu kingi eta mundu niguo wa kigogona mutakonainie mundu we uraiguithika thiini waku kigogona ni kiri attachment gitirutagwo no mundu wothe ate tondu baba asha toro ni arira haha no nginya nukuona kwaja by the way mundu ndangiuka haha rire mutinjigwe ndumirwo ndona tumwo gwitu thi kurio tumirwo o mundu wothe ni arahuriirwo ni Ngai muthenya madhabahu yananena katika malango yako arafu mundu ri ni ndingituika pastor wa andu othe asha ni ndi pastor wa shirika CFF ka wangware no ri ungi uremereirwo ni kigogona ri tumuteithie tuthina Simon ndiguthi ndi wiki ndanyonera guko channel-ini ino tuguthie nawe no nducio tuwikire utheri-ini na kigogona riri ari kurutwo rioneke mundu uyu atunengera riri thenge igiri twari kigogona ri tumenye uria tugwika na thenge iriku icio coming to that thenge igiri ni no wakeri horo wa magogona no ni kuri ohunjia meraga andu riu ni kuri mundu angiwira mundu no nginya turute igogona ria thenge tuthinje thenge guthenja muite thakame nijue ni maiga gutiri igogona riguaga hatari igogona onyitete hakuna dhabihu inaanguka bila dhabihu mwoto agithenja thakame ya Kristo yagiitirwo thakame yagiitirwo turaite ngi yake we urafatara kunyita kindu gia kuthie kigogona-ini nakio ndugoke moka matheri thakame ca wagita thakame niki ona no ungikiruta ta point ya riri ringi nie ndi mimi ni mukulima na ni ndaigua ni ndenda kurutira Ngai igogona nyite kindu ta mburi kana ng'ombe njuge ni ndamitwara kigogona-ini kia Ngai
ukumitwara kigongona-ini no ndugutwita tuthinje itu thakame no ti guthinja aca okay iyo ya guthinja mathinje na ngerongoreirio undu ungi andu ni marerwo mathinje na mburi uyu ikaririo ikerwo mburi ino wakua thina wa mundu uyu na twaria tutigukiria thina ucio twaria na ithu tutigukiuragwo ningi ni thina uyu tukurutaga okay haya point ingi ni riri uguo ri ohoro wegie magongona ni mundu arore maundu maria maramu mathutha makwao wona thina hari uri ukamenya kiu ni kigongona kiraria na ngugikiria atia thie mahoya-ini Jesu igire atiriri thiini wa Matthew ati nacio ngoma ingitiumaga uguo ni ciendaga nginya kwihingirwo akorwo ni mahoya ni kuhoywo tari mundu akorwo ni umwe tu na ni kibaba kiramugwithia ri ni ahoerwo gibaba githire no akorwo ni kigongona kia pattern kiratwarana ri ni kurutwo igongona nigetha kigongona giki kwaja kundu akao ni kuinamirirwo mihianano kwina wachawi no kundu kwina cult andu ni mathinaga muno ni kurutwo igongona rina mutarariko roho wa thina kundu guothe kuinamirirwo mihianano Saimo kana kundu guothe kwaingirirwo tucira twa guthi gucario tongana gacira gatari ka Ngai andu acio maturaga na thina tondu ni magongona meri mararua kwina kia Ngai kwina andu ahonoki na kwina rogi muciuriku ni guthi kurutwo igongona riria mundu ucio egwathwo ni Ngai tahumburia Biblia ndagika imwe tu wigue Genesis 22:1 o hau tu wigue tahumburia wigue riria egwathwo ni Ngai ti pastor kuga ni ogwathwo ni Ngai niguo ini Genesis 22 wajiro hau imwe Genesis 22 kiambiriria 22 ni tutore ini thutha wa maundu macio gwikinya atiri ati Ngai akigeria Ibrahimu akimwira atiri Ibrahimu we na akiagitika akiuga ni uyu agikimwira atiri riu ukira woe muruguo o ucio wa mumwe ucio wendete muno o we Isaka uthie bururi wa Moria ukamurutire kuo kirima-ini kimwe kia iria ikuo o kiria gwakira atuike ihaki ria njino nake Ibrahimu akiroka gukira rucini tene agitandika ndigiri yake agithie na anake eri agwake na muriu Isaka ningi agiaturanga ngo cia gucina ihaki riu ria njino agigiukira agithie erekeire o kundu kou erirwo ni Ngai no anyita Ibrahimu erwa atiriri ukira ukandutira igongona niguo uthie kirima-ini kia Moria kana Moraya kuria ni ngwika atia ti mundu gukwira ni Ngai ugugwatha tuma atiriri ni Ngai ugwatha no horo wa murutire wa igongona Ibrahimu arathi kuria Ngai aramwatha na riu ku Ngai ekumutongoria ku no kuo na Isaka ni mundu munene kono wathoma maandiko maramwira baba ni uyu ha murio wakwa ndurume akamwira nguci haha bunda haha kila kindu haha tondu Ibrahimu oire nginya ngombo ciake magithie no ndurume ya igongona iha nginya agikinya tondu maandiko maraiga ni kugeria geririo ni Ngai Ibrahimu niguo anyite the best Ngai ni utongoragia mundu kirio kunyita I wish kono no mataukwo niguo taru Simon no ngwire atiriri ni turaka kigongona ka Wangware ngwire no uhe mabati 10 kana 20 na we ukwendaga kuhe 50 niguo nuona mundu atongoragio ni Ngai ti pastor akiruthie kirima-ini kiria ni ngukuonia ukandutira igongona ku na ni ho Ibrahimu arerwa atiriri muraika wa Ngai ni ho mugambo roko kamwira Ibrahimu we ni ndona ni unyendete wihugure ni ho arona ndurume ki kihinga-ini akarutire Ngai igongona hakinya ni magongona tini ndiragwatha Saimo kwanyu kwina kigongona nigetha ubunje kigongona gikiri hoya Ngai niki ukunyita utware mbere ya Ngai ya gukuhoroheria uru uyu nigetha kigongona giki atia kimomoke na ndakwira mundu ndahoyaga sacrifice iho na mundu ndahoyaga igongona niguo urakihoya igongona niki ati ni tuhothanie Samueli akirwo te mundu warutira igongona na mundu wothe rutaga igongona na kuerewa
unaelewa kuna kuelewa mundu cia atuikaga successful very fast to ni uraelewa na ndirakuhe chance yaku ya gukura na kuelewa na tigo gwatha no na andu aya mathaga andu marute magongona believe you me na ni uri kama interview maingi muno haha ma mundu wetiri mundu igongona akirikia uru muno agitia ringi ngiri cia mundu akiruta wira Qatar akioya mbegu ciake akathina na thinie nginya family yake mwetia wa magongona uyu roya magongona agathenia nginya family yake tondu arutire murutire utari na Ngai mujo riu yes ndakwira gwathwo ni Ngai ni kindu kia goro muno mundu gwitwo ndikani uthomete mandiko ego kiona he njamba yatunyirwo thamaki ni Ngai ni kwaga gweterera uri arute igongona tarora Daudi na Saulu arega no aregire igongona ri ukerirutwo akihikika muno tondu ru ani mahikikaga muno gwitia mbegu akiaga kuruti gweterera ni ndikuhe uhoro cio kahora tutikaime topic-ini hau ni ho Ngai amutunyeirio thamaki reke mundu urarutira igongona muhe chance niguo eterere atige kuhe eterere niguo kiria nginda ria kinya ndakahoe mbegu kwira mundu ati igongona riri rirabatara 100 ni wa muteithia raini tondu ndanaigua Ngai ni weka atia na ritigokorwo no ritu Ibrahimu erirwo no ni Ngai athirwo no ni Ngai kire matwarirwo no we urathwo niki kotangireka Ngai agwathe reke turikie ndungata ici nacio ciuga ni Ngai wa nduma nawe akirwo muhaka akwaririe no nginya Ngai akwaririe tarikia na riandiko riri tu 2 Samuel 24:18 na 22 weigwa atiriri Simon Samuel weigwe ati mundu gwitwo riri weigwe ndungeruta kindu tathogoneire na mundu ndangigwatha Ngai atagwathite niguo yani ndungeruta kiria Ngai atakwikirite thiini waku Ngai na ndangidaikirio tari niguo thoma tu Samuel 24 2 Samuel thoma 18 na 22 24 ini wone Samuel agithi kwa Arauna 18 akirega kuhe indo cia kurutira Ngai igongona igongona ni riendaga we mwenyewe heo time uri he thogora niguo na Ngai endaga kiria unogeire we Saimo no anyita kiria uthigineire urutire Ngai igongona kio na igongona riu nirio ritikirikaga tikiria pastor akwira aca igongona ni riria Ngai egukwira yes haya ni 2 Samuel 22 18 na utaboma 18 na 19 is it 22 or 24 thoma no ni 24 thoma 18 muhari wa 18 na Kegadi agikinya he Daudi muthenya oro ucio akimwira atiri abata ugakire Jehova kigongona o kou kihuhiro-ini kia ngano kia Arauna Mujebusi nake Daudi agikiambata ota uguo Gadi oigite ona ta uria Jehova athanite nake Arauna agicothereria akiona muthamaki na ndungata ciake magithengerera hau ari nake Arauni akiuma nanja Arauna akiuma nanja akiinamirira muthamaki agiturumithia uthio thi Arauna agikiuria atiri niki giatuma we muthamaki uyu mwathi wakwa uke kuri nie ndungata yaku nake Daudi agikiuga atiri ni kwenda ngwenda kugura kuri we kihuhiro giki kia ngano njakire Jehova kigongona ni kwenda kugura ndekwenda kuheo ekwenda kugura ndekwenda kurutira Ngai igongona ritari na thogora ni kwenda kugura arutire Ngai igongona ha tarikia tu rikia 22 haya haleluya atiriri nake Daudi agikiuga atiri ni kwenda ngwenda kugura kuri we kihuhiro giki kia ngano njakire Jehova kigongona ho nigetha murimu uyu muru ugiriririo utige kunina andu nake Arauna akira Daudi atiri mwathi wakwa muthamaki ni akioe arutire ho kiria giothe ekuona kiagirire atiriri ng'ombe cia kurutwo ihaki ria njino nicio ici nayo menyamu iria ihuraga ngano ona iria yohaga ndegwa niyo ino ya gutuika ngũ no na riu hau indo ciothe ci hau na noguo Gideon yerirwo niguo ukuruta ndegwa
woigirire oya thoguo nigetha momore ucoke wake nuna arauna niona ni arega kurutira Ngai igongona kindu atathogoreire he mundu ucio ihinda amenye ndikurutira Ngai kindu itathogoreire ni nguruti heana thimu ino to niyo ndinayo irutire Ngai gonki na Ngai mano egukinya Ngai igongona riri Saimo na ni ekurathima mundu uriku uguo andu ni matige kurihio magongona na ni ndahoya uguo twathoma andu ani mataukwo ni part 1 yo ya tiriri ati murutire wa magongona ri urabatara we wiguithike Ngai agutongoria atia nigetha munye kigongona gia kwanyu gutiri kundu gutari na kigongona gwitu ni kuri kwanyu ni kuri kiria kinyariraga andu ni kuri gutathomagwo ni kuri andu matatheremaga ni kuri makuaga na mathina nondu wa kigongona kiriku kia maithe nigikubatara andu mataukwo ni maandiko na tukanie aya mararihia magongona gutiri handu tuona nake akirihio no ni arutire kiria ari nakio niguo oyo agura no na haria kurutira igongona niha na ndaiga ndekwenda maundu matuhu aheo chance ya kuruta kiria nakio niguo ndungi gaida ndayaga kiria takuhete angigwitia niki kiria takuhete nduki wina mburi na Ngai ni aramenya ndukiri na ni waigua gaida ni waigua ara ni arega kurutira Ngai indu atarutire thogora uguo gaida uguo ndungihoya mburi ya igongona uguo Ngai ungikaigua muhunjia ni akwira urute igongona kiria utari umenye ho hatire Ngai tondu Ngai ndangigwitia kiria utari it is true mundu etagio kiria nakio na kiria angihota guthogorera ona Ibrahimu igire muka akwire na miaka 126 akiuga no ndekuheo kaburi ka mwari ka muka ne kugura agithogorera to ni araigua na ndari na thina Ibrahimu ni tureri uhoro wa kirathimo igwa Ibrahimu arathimitwo na njira ciothe kirathimo ni kiega no ni aregire ni ageire na chance ya kuga mutikuhe ni kugura ngugura sai mundu ni maheo chance ya kuigua ngurathima mundu uyu naki ni matige gukomandu ni maririo no uguo tugire taru twi haha Saimo na ni Ngai ni akurathima ni wahingura studio ni marona tofauti ni toima rukungu-ini riu ningi ni toima githaka-ini tuoka ningi ugaciru-ini gwaka metha kega mundu no ahuteirie Saimo niki kingi murabatara tiwe wa mwira ni ndo nyingi muno eroreri Nigategate kaindo irio kumugwetera ri kiria kuhota ni kiaguraga no ti kiria we wa no ti ndimwire Ngai njira agakungurira gitiwe ngi kaiga uguo ni ugwati riu ni ugukua we aca andu aya Ngai amateithie Saimo magiethome maandiko marutire Ngai magongona maria maiguite makaiguithika nguhe andu aya Saimo ni munyuaga mai mukiruta wira kou ni ndahi andu akuto mai ni we wa mwira tini ndamwira aiguithika kuma ki no riri uretie na bunjo ritingiruteka yes ni hari watu handithirie mbegu icio Kenya ni hakwa mwene ndirutaga ni ta ni mamenye ni ndiikaga thoko kanitha I don't do that na ni mugambo ndaiguire nyambura ndukaneke thoko kigo na ti watho wa kanitha ya CFF ni yakawa ngwari mugambo uria ndaiguire ndikaneke thoko kanitha ni ndiikaga thoko njiraga andu kiria Ngai aguguteithia wambararirie Ngai kigongona nakio uroka na cuma ithatu uroka na ibati uguo niguo ni ndutaga wira to nigetha andu ure thingatite mugambo uriku na ndingi uthukiria ati guku asa mugambo uria ndaiguire niguo buataga niguo ni na Ngai ni akundathima riu githe to tukimarathimithia ona ngwendaga waririe riri muhunjia urihagia igongona ndungiaga kiugo ngimwira tondu no makwirorera na mundu uyu urihitio igongona ukikugia kumumiriria na uria riu angikihota gukurwo kuma maundu-ini macio na ngwiciria kamera yaku ni iria ni ngwenda kwaria ta mutungatiri muitiririe maguta na ni wira ndutaga ni njiteirwo mundu we warihirio igongona we are very sorry for that Ngai ena hinya wa gugucokereria ringi uguo tiguo kiugo kiugite igongona ritiritwo ririhio no we ni ubatie kuruta kiria ngoro yaku mucirite nakio mukaiguithania na ngoro yaku giki nikio ngunengera ndungata ya Ngai tu
we warihirie mundu undu ucio na ndoimanite na Ngai Ngai uria tutungataga ndakaga gugutwira cira tondu ndukarikia wega to waigire ni Ngai na ti Ngai woigite na Ngai ni okaga twanja twe matuko ma muthia na Ngai ni aroka kwirihiria heaga idu ciana cia Ngai chance iturathime kuringana na uria ciguithikite no ti urio we wa mwira neke atongoragio ni roho wa Ngai ona no umwetie ngiriga na korwe kwendaga gukuhe mugunda kana korwe kwendaga kuruta broti sai mundu na no umwire atiriri ati he ciringi ngiriga na korwo rege kwenda kurathima kanitha waka wa Ngware na kaburoti toto tiekaga harambe na ni damu limit kana damu block kiundu kiria kwendaga gwika so andu no kumahoera tukumahoera na ni Ngai atuhe ihinda ringi ni tugoka tutirihite horo wa kumunya biu na kuhanda na tugathoma ria ndiko riu ria Gideoni kiria ufati kunyita na njira ria ufati kugera na ni ngwiciria ni mwateithika ni uguo twaria Simon twaria indo ci maundu ma goro fiu andu aya ni meguteithika mamenye atiriri ti Ngai kurihio magongona no ngigakora mundu agikwira ati ndirenda kina ugataukwo ni wora na ni ugwite moko-ini moru yes riu ngwiciria no kuheana namba yaku ya thimu no kimahoera niguo turikie ngumahe namba ya thimu no gakimeraga ona ni ngeinaga magagicaita guku subscribe magasubscribe by the way ona ni ngwikira link ya page yaku ya YouTube channel yaku hari uguo comment uthi ho comment ya mbere gukora ni ya Simon K uthi watch nyimbo cia Pastor Joy na by the way rwimbo rwaku ni Matthew na rwiko no ko Matthew ni we winite na ni rwimbo rwikaine thakame ya Jesu itiguo rwimbo rwa thakame ya Jesu ni Pastor Joy winite na nigwikira link yo hau thiu subscribe platform ini yake na aria mukiri mwena ucio wa Kawa Ngware ri mungikigwa ni urenda guthie handu gutungata kana gugithie kunyitanira na Pastor Joy ni mwena wa Kawa Ngware akihera namba no agutaririe ni ha na aria hihi marakenda kuhoerwo ni gitoma gikuni ndimahoyagira muno itiguo ndimahoyagira muno ndije kurehe muthenya ndahoire thimu mana kihunjo kia mbere nginya thimu ikihora na maombea sana niguo Ngai amateithie amen na nimegukwira kana he mundu ni ndihite igongona no megukwira niguo nimegukwira mahe namba ya thimu namba yakwa mundu wa Ngai ni 0726 598828 na ugendo ndu wothe wagutauko makiria ni uhoro wa magongona gacira no kauturagera gatiri kangi gakando ndikoragwo na mahoya mangi makando gacira no gaka amen na ugendo ndu wothe maundu gacira no kautukugera ni nguga Ngai akurathime na tuhoe na Simon ni ngukikwirite ni tukiri na igongona ria 9 July ni tura celebrate miaka 5 kuingira wa gatandatu kuma twanjia kanitha na undu ucio ni turakenera amen na tukaigua ni tufati gucokeria Ngai ngatho ni gutuhe miaka 5 twikigongona-ini ti kawaida ni guoko kwa Ngai reke ndimahoere njuge Ngai amahingurire mirango mwathani we muhinguri wa mirango hingurira eroreri ya mirango urio hingiirwo mirango mwathani ni anabia maheni na thu muhingurire Ngai uyo wahingicirwo akirwo magongona ni marihagio mwathani na ndaiguithikite kuma ngoro yake muiguire tha mwathani murestore Ngai ndakanore mwathani teini waritwo ria Jesu nituiguite kuri andu aingi mamenete kanitha ni undu wa uria mahukumirwo Ngai na magitio maundu matahotire macokererie tondu ni ucokagiriria andu aku mwathani twarathima nginya station ino ati ni guthi kuraihu mwathani kuona riu ni kugite nginya na studio no ikinyukia muthamaki thie na mbere ukiheaga Saimo andu a ngoro yake andu mateguconorithio ndu twahanda andu matekurihia andu magongona andu megutungata andu na makamahe chance ya kuruta indo ciao no ria meyendeire ire witoroho wothe muru ungeikio uroko muonewe urokanio niwe twarathima mwathani andu aku marathimwo na magacire makiumagana na makihunduka korwo hamwe nao aria matari wiro mahe aria matuikite stuck mwathani mahature to ni uhaturaga andu aku ke marathime no matuge to ni utuganaga na ni thiini wa ritwa ria kuitheru twahoya na twacokia ngatho amen thank you muno Pastor Joyce Ngai akurathime muno no gioka gukaingi riu amen na ona inyuĩ roreri itu Ngai amurathime na mwike wega ni tumwendete muno na mugie na ihinda riega thank you muri agathikiriria rĩtwa rĩakwa nĩ Samuel Kimani wa Ng'ang'a na nyumĩte company ĩgwĩtwo Paul Comfort Logistics the appointed distributor wa educational resources ta mabuku
na ndutithanagia wira na publishers megatu na mabuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals, seasoned teachers. Ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mabuku maya, ni mabuku mega muno mekumuteithia thini wa performance na ni subject ciothe, Githwairi subject ciothe. Na mabuku maya ni ta KCSE English paper 1, paper 2, paper 3 demystified na smart composition, top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So noni subject ciothe. Ugienda kwaraniria nanie, namba yako ni 0725 268660 0725 268660. Nĩ wega mũno na mwathani amũrathime.